Akiariria a Kenya aria maikaraga na makarutira wira bũrũri-inĩ wa Ghana kuria athiĩte icera, President Ruto augĩte bũrũri ũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire kĩwonjoria. President augĩte thirikari yake nĩ ĩranina ũitangi honge-inĩ ciayo, ũitangi ũrĩa ũkũnyihia mbanjeti ĩrĩa bũrũri ũrabangĩte ya ciringi tririoni 4.2 nginyagia ciringi tririoni 3.7. So we just live within our means. You cut the cloth to the right size. So we are shedding off fat, we are removing larges, we are eliminating wastage, making sure that we live within our means. No ũnyihia ũyũ wa bajeti ndũrahũthĩria a Kenya mũrigo wa magoti. President agĩtetera magoti marĩa thirikari yake ĩkuithĩtie a Kenya, akiuga mũrigo ũyũ ona ndũkuhĩrĩirie wa mabũrũri ma gĩkĩro gĩa Kenya na ndaracoka na thutha. You know, numbers, they say don't lie. You know, if you look at our peers, the countries that we play in the same league, South Africa, Morocco, those categories, their percentage of tax as a percentage of GDP is 25%. 25% of GDP, that's their tax. In Kenya, we are currently at around 15%. Mũtongoria wa bũrũri agĩtetera thabarĩ ciake kĩhĩri iria akoretwo nja wa bũrũri, arauga akoretwo akĩendia Kenya ta iganjo rĩa ũigithia na wĩra ũcio nĩ ũragĩa na umithio. Many people now have confidence in Kenya. If you look at our stock exchange, it is the top performing stock exchange in Africa today. Oritie a Kenya aria marĩ nja wa bũrũri mathiĩ na mbere kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mĩaka 5 kinyagia 7 yũkĩte ũigithia wa a Kenya aria marĩ nja nĩ ũkwambata kuma ciringi birioni 3.8 kinyagia ciringi birioni 10. We are going to sort out ourselves. Kenya is going to be a different country shortly. It's not going to be a walk in the park. It's not going to be easy, but we're going to do it. Nĩ athĩte ministry ya kĩgĩna ndĩkagathĩkĩre a Kenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri magoti angĩkorwo nĩ marĩhaga magoti mabũrũri-inĩ marĩa marutagĩra wĩra. We will have brought you a team to meet